It is now our privilege as Chair, Vice Chair and the Joint Secretariat to inform the public that an appointment to hand over the report to His Excellency the President has been arranged for Tuesday, 26 November 2019. We are immensely gratified by how the Kenyan people responded to our call for participation. The face of Kenya was captured with at least 7,000 citizens from all ethnic groups, genders, cultural and religious practices, and different social and economic sectors coming forward eager to tell of their experience and solutions to our pressing national challenges. Ni tukenete muno ni gukorwo tuhetwo muthenya uyu tondu ni wira turutete kwa mieri mingi muno rika twambiriirie o kuma mwaka uyu urathirire na twambiriirie mweri wa tatu o mwaka ucio urahitukire wa 2018 koguo ni tukenete muno ati nginya hau tukinyitie tukuhota gukorwo tukiheana wira witu tukinengera munene wa bururi na kumwonia wira ti nitwarikire wira uria aratuhete twathire kaunti ciothe kiria 47 tukoretwo tukiaria na andu tukiaria na ikundi cia andu makiria andu ngiri mugwanja na nitwarĩtie na ikundi na institutions cikinyĩte hakuhĩ igana na andu arĩa nao matutumĩire kuma email nĩ andu mathiĩtie gũkinya hakuhĩ ngiri ta igĩrĩ ũguo andu arĩa matumire macokio mao na email koguo nĩ tũkoretwo tũthikĩrĩirie andu aingĩ mũno na tukona mawoni ma andũ aingĩ mũno maũndũ marĩa mothe tugĩte nĩ maũndũ marĩa tũrerirwo nĩ andũ na tũkoretwo tũkĩaria na gũcokia macokio ma andũ maũndũ marĩa andũ maraugaga maramathĩnia na ngwĩhoka andũ othe mathoma nĩ makuona atĩ maũndũ marĩa meho nĩ maũndũ marĩa o enyewe maugire na ngwĩhoka na nĩ tũrona nĩ magwĩtĩkanĩra na ithuĩ harĩ njĩra iria ciothe tugĩte atĩ maũndũ macio magĩrĩirwo gũkorwo makĩcũgwo.